Ũtukũ wa muthenya wa Jumamothi barabara-inĩ ya Kiambu arĩa maraumĩte ikeno-inĩ ciao na kaingĩ arĩa maugaga ngari ciao nĩ ciũĩ njĩra mekorete handũ matarerĩgĩrĩire thutha wa gũtũngwo nĩ mũngũrũrio wa gũthima ikĩro cia njohi ũrĩa wĩ ngumo ta Kiambu mũngũrũrio ũyũ ũrĩa ũtongoretio nĩ rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA wĩkĩrĩire gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũnyihia ũhoro wa mĩtino. A road safety enforcement campaign whereby NTSA and the National Police Service we are conducting this, and the whole idea is to keep everyone safe. So we are here today, as you might have seen here in Kiambu Road, and we've made a number of arrests of people who have been found to have drunk and who are driving and they are drunk. Kuma ngari cia ũkui wa mũingĩ o nginyagia iria cia andũ kĩũmbe gũtirĩ mohairwo mũngũrũrio-inĩ ũyũ ũrĩa NTSA yugĩte ũratabanio guothe bũrũri-inĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ ona thutha ũcio. This is something we are just not doing this particular road. As we speak now, we are having other campaigns in many parts of this city and even outside Nairobi. We are having a national program. Na kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtino ya barabara kiumanaga na maũndũ mangĩgirĩrĩka, Akenya nĩ morĩtio o mũndũ akue mũrigo wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. All times you abide by the rules and laws and regulations dealing with matters of road safety, because road safety is your responsibility and it belongs to all of us. Mũngũrũrio ũyũ ũkiuga nĩ ũkinyanĩre, matereba gakundi nĩ marekorire magĩkuo handũ ha gwĩkua merekeirio kũheo ũraro therũ ceceni-inĩ ya borithi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.